Mũtugo wa andũ kũhĩtana na kũhĩngĩcana na ngari makĩgeria gũkĩra barabara taũni-inĩ ya Juja ũkoretwo ũkĩyumĩria o mũthenya, ĩndĩ borithi makoretwo makĩhũrana naguo na kũhinyĩrĩria andũ mahũthĩre ndaraca cia gũkĩra barabara nĩguo gwĩthema na wongerereku wa riboti cia mĩtino barabara-inĩ ĩyo. Nĩ nyonete mĩoyo mĩingĩ mũno ĩgĩkua haha na ndanagũthĩrwo haha ngĩthiĩ gũkĩra, no rĩu nĩ ndĩrahoya, nĩ ndĩrona hena kĩhoto mekĩre bridge. We have been having 2 to 3 deaths, 2 to 3 fatal accidents here per week. Nĩguo kũnyihia namba ya ikuũ iria ikoretwo ikĩyumĩria o kiumia nĩ ũndũ wa mĩtino, rĩu rũhonge rwa KENHA nĩ rweheretie mĩhĩnga ya kũnyihia ihenya rĩa ngari ĩrĩa ikoragwo taũni-inĩ ya Juja, na oho rũkagathĩka mabati ma mĩkĩra-inĩ ya barabara nĩguo kũhinga njĩra ya mũingĩ. Anybody who is found crossing and I'm warning the general public, it is against the law to cross this highway other than using the footbridge which is constructed by the government. You are not supposed to cross along the highway apart from using the footbridge. To cross here, it is an offence from now. Nĩ ũhoro ũmenereirio na njĩra nene nĩ aikari a mwena ũcio arĩa maugĩte rĩu magũtigwo na gĩbarũa gĩa gũthiĩ kilomita 1 nĩguo gũkinyĩra ndaraca ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ. Rĩu heherio kĩrĩa bump ĩno nĩ kuonania ciana citũ no mũndũ athiũrũkire nginya Juja nĩgetha arehe mwana cukuru gũkũ. Tũtirĩ akenu ta andũ a nduthi haha, andũ a tukutuku othe na nginya andũ a nyeni gũtirĩ mũndũ wĩna raha on hanini. Tũrahoya KENHA matwĩkĩrĩre footbridge ona tũtiroria ne icio nene terĩa ĩkĩrĩtwo harĩa KU andũ makĩragĩra, just a simple footbridge twĩkĩrĩrwo teyo nĩgetha tũkĩrage na andũ matige gũthĩnĩka. Onjoria mwena ũcio onao nĩ marateta makiuga itua rĩa kũria mũingĩ tũkagerera barabara-inĩ rĩrĩ kũhutia biacara ciao na njĩra nene, kuona hau nĩho monagĩra agũri. Ũrakora mũndũ ena chemist mwena ũrĩa na customer aingĩ nĩ a mwena ũyũ matingĩkĩra rĩu. Ũrakora mũtumia aroka na indo ciake umĩte mũgũnda agakinya harĩa agatuĩka stranded akarigwo ekũrora nakũ. Na tũkoragwo tũrĩ ingĩ mũno hũka arĩa tũkoragwo tũtegemeire bara ĩno especially season ĩno ya December. Na tondũ kwĩragwo gĩkũi-inĩ gũtirĩ mũkanye ikanyaga gĩkanyĩra ĩrĩa ngĩrĩ. Tũrenda kũria atĩrĩrĩ, gĩtũmi gĩa tũrutĩrwo bump nĩkĩ handũ ha twĩkĩrĩrwo bridge? Nĩ bridge nĩ njega at least nĩ kũiga maira kũ igũrũ. Abitha a KENHA maugĩte nĩ magũkorwo makĩeheria rũri rwa kũria ngari cithiĩ kahora na thibindi ya 50 harĩ o ithaa, na rĩu magwĩkĩra rũri rwa gwĩtĩkĩria ngari cihũthĩre thibindi ya kilomita 100 o ithaa, itemi-inĩ rĩa gũtigĩra aikari matiracokereria mũtugo wa kũhĩtana na ngari barabara-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.